Inyuro cia maguta mũciĩ wa Mararar itigĩtwo itarĩ maguta thutha wa gũkorwo itekwamũkĩra maguta. Aikari makiuga ũnyihu wa maguta umanĩte na barabara ya Nyahururu gũka Mararar gũkorwo itekũgereka ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhango ya ũkui mwena ũcio. Patrick Wambũgũ nĩ ũmwe wa aikari a mwena ũyũ. Kuna a lot of commotion ya watu wa pikipiki na magari wakihangaika na sababu ya mafuta. We have a lot of shortages ya mafuta katika petrol zote za Mararar. Tukiangalia pengine sana sana ni changamoto pengine za usafiri, surface charge wa mafuta. Kulingana na Bide Njuguna ũrĩa nĩ mwendia wa maguta maya, ni ugĩte nĩ maikarĩte kwa kahinda karaya matakwamũkĩra maguta. Kuna shida ya mafuta, Mararar imeisha mafuta, transport ndio shida. Saa ini mabakia mafuta hata haiwezi fikisha saa moja. Unyihu wa maguta waga gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ onjoria a mwena ũyũ ũndũ ũmwe na aikari. Maguta imetuletea shida sana. Tunataka serikali tuangalie barabara ili tupate kupata hii mafuta haraka. Pikipiki hapa peke yake Mararar ndio sasa iko mafuta ikiisha, sijui tutakunywa mafuta wapi. Aikari moretie thirikari kuingirira na gutigirira barabara ino ni yathondekwo. Hado ini Kameme TV, niene Jabaje the Wairofi wa Gatuma.